Rũhonge rwa ũkui wa mũingĩ nĩ ũmwe wa honge iria ihutĩtio na njĩra nene nĩ mawatho marĩa maragathĩkwo nĩ thirikari kumana na gũtuthũka kwa homa ya COVID-19. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ kaunti-inĩ ya Naikuru megũcũngĩrĩrwo kũnyitanyitia mũcibi thutha wa komishona wa gĩcigo gĩkĩ kwanĩrĩra atĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ, bodaboda na tuktuk itigwĩtĩkĩrio kũingĩra taũni-inĩ ĩno, makinya marĩa rũhonge rũrũ rwa wathani rũkinyanĩirie nĩguo gũkunderia gũtamba kwa homa ya COVID-19. All matatus which are eastbound, this including, is including inclusive of those that are moving to ones that are playing between Nairobi and Nakuru, towards Naivasha, towards Nyeri, towards Nanyuki. Those ones are supposed to move to Siwani ground opposite Kingdom Seekers Church. That is where they will be having their holding ground. At any given time, their stages are supposed to be having at least two. No ona athii arĩa marorete igũrũ njĩra itiganĩte cia mũgendere wa ũkui wa mũingĩ nao makĩrutĩrwo makinya marĩa magĩrĩirwo kũrũmĩrĩra wona marĩkia gũkinyio harĩa o ũkui wathĩtwo gũkinya. After passengers alight at the various dropping points, they are encouraged to walk into town to avoid and avoid use of motorbikes. Consequently, all boda boda operators are banned from ferrying passengers within Nakuru town. My emphasis is no idlers at stages. Crowds will not be accepted and will be forcibly dispersed. Aruti wĩra a kambuni cia matatũ onao matitigĩtwo na thutha harĩ gũtigĩrĩra nĩ manyihanyihia namba ya maobithaa arĩa maratungata athii marima-inĩ ma gũkuĩra. When matatus are parked at the holding ground, the operators are supposed to remain in their vehicles, not to form crowds within that area. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha, onjoria thoko-inĩ nene ya Naivasha magĩthamĩrio kĩharo-inĩ gĩa thirikari itũũra-inĩ rĩa Site, nacio ngari cia ũkui wa mũingĩ rĩu irĩkuagĩra kĩharo-inĩ gĩa stadium kĩa Naivasha. O rĩrĩ nao onjoria thoko-inĩ ya Wakulima taũni-inĩ ya Naikuru mathamĩirio kĩharo-inĩ kĩa Afraha, nakuo Moro magĩathwo gũthamĩria wonjoria thoko-inĩ njerũ ya Molo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.